maitũ magĩtũngwo nĩ gĩkeno gĩa aikari a itũũra rĩa Ithanga gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a makĩamũkĩra matangi ma maĩ. Esther Nyakĩo ũrĩa warĩ MCA wa hau kabere wa gĩcigo gĩa Ithanga nĩ atarĩirie ũrĩa itũũra rĩrĩ rĩkoretwo na thĩna wa maĩ. Gũkũ kuma rĩrĩa twokire gũkũ, twokire gũkũ 1969 ithuĩ twĩ ciana nini biũ, ona tũtiathiĩte macukuru twarĩ twana tũnini, na gũkũ thĩna ndũrĩ wathira wa maĩ, tũtũraga tũtahaga maĩ ithima-inĩ, na rĩu nĩ tũracokeria Mwangi wa Iria ngatho mũno. Gũkĩrĩ o ũguo, mĩciĩ 50 kuma itũũra rĩa Karathing'a mwena ũcio nĩ magunĩkĩte na ũteithio wa matangi ma gũtega maĩ ma mbura kuma kũrĩ mũtumia wa ũrĩa warĩ mũmbunge wa hau kabere wa Gatanga Rebecca Wanjiru wa Mwĩcĩgi. Wanjiru wa Mwĩcĩgi nĩ augĩte gĩtũmi kĩnene gĩa gũtuga aikari acio na matangi nĩ kumana na riboti ya rũhonge rwa rĩera ĩrĩa yugĩte mbura ya kĩmera kĩa mwere ĩkambĩrĩria kura mweri tũrorete. Na no tũrie ona county government itũ tondũ nĩ bata nĩ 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 watho thĩinĩ wĩ gatiba-inĩ atĩ no nginya andũ othe maheo maĩ na gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkorio ũhoro wa maĩ nĩkĩo ũraigua tũkiuga ũhoro wa His Excellency tondũ nĩwe mwene county. Rebecca nĩorĩtie thirikari nene kwambĩka tabarĩra cia kũhe mũingĩ wa matũra marĩa makoragwo na riũa inene maĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Wangũ wa Kanyi.